Aikari a mwena wa Kamuthaga na matura maria marigicĩirie Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga ni mokireire MCAs aria makoretwo makiandikithia kuhagũrwo kwa gavana wao Ann Mobi na njĩra nene na kuria mamorĩtie kurutĩra mũingĩ wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ. Mũingĩ ũrabatara ũteithio kuma kũrĩ o. Sasa ningetaka kuomba wenye wako kwa assembly ma MCA wetu, tafadhali tunamuomba mpe gavana nafasi afanyie Wajiko kazi, juu sasa hivi mkianza kuorogana huko sisi tutaumia tukiwa Wajiko. Kuringana na mũingĩ ũyũ ni ũhoro wake hakuona MCAs aya magĩtwarithia na mbere ũteti ũtarĩ na kĩharĩro handũ ha kũrutĩra mũingĩ wĩra mahinda-inĩ maya bũrũri ũrageria kũhũrana na kĩng'ũki gĩa corona. Sasa hii mmesikia ati watu wameanza kujaa kwa mawodi ya hii corona. Sasa wakikuja hapa sasa tunajua wakicha kunja hapa sisi hata si wenyewe tutaumia. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa matangi ma maĩ na tũrembeko twa maniũrũ na tũnua ũndũ ũmwe na thabuni kuma wabici-inĩ ya gavana wa kaunti ĩyo Ann Mobi. Ihinda-inĩ rĩu aikari acio ni mahinyĩrĩirie gũthingata mĩtaratara ya thirikari nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 gũtherema kaunti-inĩ ĩyo. Gavana aliposikia tuko huku ametumana mitungi na sasa sisi tujitolea tukatafuta sabuni na masks. Tafadhali tunawaomba tushirikiane pamoja ndio tupigane na huu ugonjwa. Wakati kazi imefika saa 1, tafadhali kuwa kwa nyumba yako. Wakati kama imewekwa watu wanatakiwa kuwa kwa nyumba. Lakini sio unataka tukikuta na mara ofisi tuko ije utaweka ndani. Handũ-inĩ ha Kameme TV Geto Waithira wa Kĩhara.